biggest bundle. Naibaki suka siko tingame yang ina mo balinanga pantalon mo ka bangabe to balaka to suki sa pilo belanga ya bato ikala yang ina seri suka lilita ma naibaki suka siko tingame yang ina mo balinanga pantalon mo ka bangabe to balaka Kusuki sa bilong ng bayabato Di ko na yung kaina sheri Sukarili sama Rumba Nanay Noro Biggest bundle. Oh, kay tayo Naibig kong bayang bandante O yung kay tayo Di panganggong ya pong bandante ay Oh, kay tayo Naibig kong bayang bandante O yung kay tayo Di panganggong ya pong bandante ay Take it, Wiggins Band. Rumba Matata. Nanay Noro. Nanay Noro TV. Wapi Karanja wa Mwihongo. Garax. Sportology. Rumba Kid Foko. Nanay Noro TV. The biggest bundle. Tovandibo mwana tomeseninga na yo dunia Tovandibo mwana kimulinga ya misori ya mama Yeza lima pena yo kaukomi na pasi azate Na koye na Kenya na yo kozwa yo tozonga na Kinshasa
oti wapi yanodi mapasa lokumu ya fami oti wapi Kikamade yambo mwana tangu musushule kakabondeko Toye bandibo mwana dotambuli Kenya mubimbangana yo Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu, Toye bandi Harambe Nairobi, kona sali za dunia. Hake Nairobi, nakozanga na dunia. Hake Nairobi, kona sali za dunia. Hake Nairobi, nakozanga na dunia. Nairobi, wanasale za dunia. Hake Nairobi, nakozonga na dunia. Hake Nairobi, wanasale za dunia. Hake Nairobi, nakozonga na dunia. Biggest Monday. Aya, rumba matata. The Biggie's Band. Unasema unapewa. Che, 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 che. Unapenda vitu viche. Unapenda bezo, bezo. Wewe mwenyewe yatakushinda. Nini? Omba, omba. Che, che, che. Pombe unaomba, omba. Sigara utaki kuacha. Wewe mwenyewe umejichocha. Wewe. Che, che, che. Hodi ya nyumba ulipi. Maji yameshakatwa. Operation. Hata umeme unakuja. Hii ni ngoma inaendea watu wale wanapenda vitu za bure. Wale wanapenda vitu za bure. Hii ni yenu.
wewe mtoto wa kike, acha umbea mbea. Wewe mtoto wa kike, acha umbea mbea. Wewe mtoto wa kike, acha umbea mbea. Wewe mtoto wa kike, acha umbea. 1, 2, 3, kamata. Karibu sana muroreri wa Inoro TV. Ni muthenya ungi muthaka muno makiria Good Friday. Atwake hope maundu maku mothe makire fiti tena sana. Umuthi no nginya twangiuga tugarurire ngimira tukiriaga tukiambiriria. Anikio yuga twina band ya nguvu tena sana. Ila tukao tugucanjamura na twarikanie nao no tugukurehera inia rothe twinao koguo for now twabe tugucanjamure. Mundu tathiaga kwene ri. Auga no nyina urugaga wega. Akire guo. Atondu muthi ndiramenya mababa makire nyumba ri. Matongoretio ni wakwa ri. Tobe tumarore wega muno makiria nigetha makoro magichangamuka wega muno makiria. Karibu sana kule mwana wa Inoro TV na YouTube live twikwa wega muno makiria na togwo wika kule mwana wako dogo gwetwa Inoro FM. Tuko Facebook live. Alright, mwana wa Facebook twe Inoro FM live, mwana wa YouTube twe Inoro TV live. Anoto rigira ginya mwana wa TikTok na kore mwana wa Inoro FM tukanyitirwa ni mundu witagwo Shohi wa Itha Fethi na tugwo wika mwana wa Facebook live Gordon. Thank you muno makiria. Jitagwo Joy wa Masharia. Nani njitagwo DJ Mark George Msapiri. Nani? Mwingine. Hakuna mwingine tena sana. Kama mimi. Tuthie na mbere na mugithi. Akire guo. Kare gani? Tungoje imasa twendele kabisa. Na by the way, yes. Mugithi one umuthi na muthenya wa Sunday tugakorwo haria Icon Gardens muthenya wa Sunday. Easter Sunday tupatane huko Icon Gardens kuma thaa 1 cia hwaini. Yes. Tugakorwo na mundu witagwo Gikonyore, Ruth wa mundu witagwo wa Kalindi wa Daithi. Ni magakorwo kuo. DJ Mark George ni magakorwo kuo kuria Icon muthenya wa Sunday. Mugacemania kuo. Na ni tugakorwo na mweshimiwa na dagitari. Eni. Na the band now. Yes. Ile tigwo. Eni Dr. Eddie Gathenge na mweshimiwa. Eni na Gathe wa Njeri. Na mweshimiwa Gathe. Karibu sana. Tudina mbere. Eni. Wasikie mambo. Kwa lugha ya Kiswahili. No muthi twina Koffi Olomide wa. Kana yo. Njoro. Magi twasurite na Kandeno mani Nairobi. Ole wa Gara. Uyu. Anauzaga mahindi pale Gara. Wewe ni Mkikuyu kweli? Nauti Kongo. Kongo. Gitu ni agatundu. Kwa micro by the way. Na mundu witagwo micro. Na micro. Koguo mwitheme muno. Ndakorwo we mwihokeku muno. Karibuni tena sana thini wa mwago wa Inoro TV na Inoro FM mugithi wa Friday night. Alex wa China. Karibu tena sana. Iende sana Aya. Tende. Rumba. Umesema mtu atembei, anasemanga mamake ndio pika vizuri. I do. Hiyo na kikundi kusemaje? Rotadi yako ni ngano ni noruga. Aya, jimbo ndio hii. Rwimbo ruru wale batasera. Umagara manake, umagara muiretu weonere maundu. Tondo mundo taseraga, turage siragia no nyino rugaga wega. Sero hiko ke maitho no menya muturire uri okoragwo hana. Muno menyara taria museraga nao, aria makoigite mamenye wega, aria mureanagira nao. Iyo makoiguagira uiru, aria maseraga gwaku Joy. Iyo makoiguagira uiru, aria makorehagira juku, acio no magucukaga, aria wigite giti kia mbere, hindi ya thina ndungimona rata feki. Mohuro yo wariwa arata 90% ni arata maheni. Agai. Aingi ao makwendete riria urauma kindu kana magikuhuthira. Ona makuhuthira mona ni wathira makambia gugucambia. Hapo sasa. Tondo matingienda urathimo muiganane magakuonia mugongo tigana nao aria mureanagira nao makjo. Iyo makoiguagira uiru, aria maseraga gwaku,
nĩo marutaga cia nyũmba nja arĩa makũrehagĩra njũkũ acio no magũcukaga arĩa woigĩte gĩtĩ kĩa mbere hĩndĩ ya thĩna ndũngĩmona arata feki rumba arata feki mũrata ũrĩa mwega angĩona wĩna thĩna kũragia nĩkĩ kĩũru ona tegũkũhe kĩno ciugo ciake cia wendo cigakũhe mwĩhoko tondũ we nĩaramenya thĩna ndũrĩ mĩri no kũrĩ hatĩka-inĩ nawe mũteithie arĩa mũrĩanagĩra nao njoji nĩo makũiguagĩra ũiru arĩa maceraga gwaku njoĩ nĩo marutaga cianyo ndũrĩ nginya gĩtĩ arĩa makũrehagĩra njũkũ cebe acio no magũcukaga arĩa woigĩte gĩtĩ kĩa mbere hĩndĩ ya thĩna ndũngĩthom arata feki tũrĩka aya nĩ kĩratũ mani arata feki hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũrwaru mũrata waku arĩ ũrĩkũ rĩrĩa wabutĩtwo wĩra mũrata waku arĩ ũrĩkũ rĩrĩa ciana ciaraire itarĩte mũrata waku arĩ ũrĩkũ cebe aya ito arata feki rĩrĩa wĩna thĩna onĩ gũtheka maratheka moto sana Njoro njoro. Njoro njoro. aha wewe Hatuna makosa sisi. What can I? ayo le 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 li le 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 li lo oh mama ye mama hasira za nini wewe bwana What can I? hasira za nini wewe bwana wataka kuniua bure bwana wataka kuniua bure bwana wako hayuko wangu hayuko chuki ya nini kati yangu mimi na wewe chuki ya nini kati yangu mimi na wewe le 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 li le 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 li lo mama ye mama hasira za nini wewe bwana hasira za nini wewe mama wataka kuniua bure bwana wataka kuniua bure bwana wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani ye chuki ya nini kati yangu mimi na wewe chuki ya nini kati yangu mimi na wewe nasema sina makosa wewe bwana hiyo nasema sina makosa wewe bwana ayo sina makosa wewe bwana sina makosa wewe aya
Cheza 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 Kiuno. cheza cheza Kiuno. cheza cheza Kiuno. ah si ah Joro joro. Hey. Joro joro. Makijoji wewe, makijoji ke. Aha. Cheza. Okoneko Inono TV, Inono FM, Kuribunena, Rumba. Shomara. Zombie, zombie. Zombie, zombie. Zombie, zombie. Zombie, zombie. Hey. Wow. That is very beautiful. Twende tena sana, yende te. Oh, tunafika mahali tuna. Oh, namenya hano ginyoko irido. Afro mama ngeke mtoto wasagene mama. Salamu zangu na kutumia popote ulipozipokea. Salimie ndugu na wazazi wako mama popote walipo. Afro mimi si jambo lakini mawazo tele moyoni ina wasiwasi. Nikikumbuka tulivyowachana mara ya mwisho uliniahidi Afro tungeonana mapema siku zinapita vile mbona sikuoni mama Afro mama wewe mtoto wa Sagana na ukumbuke penzi ugeuka leo kwangu kesho kwako mama utanikumbuka Nice. Thank you. Wacha tuone sasa. Oh, okay. Hey. Haya. Afro akili nyanda Sagana Haya. usiniweke pembeni mama. Ingawa wako wengi wazuri mami, lakini nimekuchagua wewe. Tabia yako sawa na sura yako nzuri, nimeridhika kuwa na wewe. Sagana unipeleke mama nikawaone wazazi wako mama, lakini zaidi pia tufike mami, tukawaone baba na mama mengine mengi sisemi mama uamuzi ninakuachia wewe. Mwisho na kuombea salama Afro mpaka siku tutakapotuone. Okay. Ezra nakuona sana, Rachel Wangari nakuona sana, Kerry Kamuranga asante sana. Bukarugo nakuona sana, Kirinyaga. Tumaiki Njoki nakuona tena sana. Nakuona tena sana moto wetagwa. Alex wa China. Yeah. Nimetuma wakusalimie barua pia nimetuma usome. Nikiwa nikitembea ng'ang'a mara kwa mara duniani, mapenzi yetu vipi Marina?
Mapenzi sio kitu kipya duniani, kilianza na Adamu na Hawa. Nimetuma wakusalimie, barua pia nimetuma usome. Nikiwa nikitembea mara kwa mara duniani, mapenzi yetu vipi Marina? Mapenzi sio kitu kipya duniani, kilianza na Adamu na Hawa. Marina, nimesafiri huko umebakia, chunga mapenzi yetu, kwa simu tutaongea. Mapenzi ya simu sitaweza, kama unipendi uniambie, mimi bado ni mrembo sitakosa, nikipenda naolewa ambie. Mapenzi haichagui kabila, siku hizi mzungu mchina huoana, Japanese Mwafrika vile vile. Mie Marina Biggie is a band. Aya, rumba tu. Muziki ya wazee wa kitambo. Mapenzi ya simu sitaweza, kama unipendi uniambie, mimi bado ni mrembo sitangoja, nikipenda naolewa ngamie. Mapenzi haichagui kabila, siku hizi mzungu mchina huoana, Japanese Mwafrika vile vile. Mie Marina Twende tena sana tuito thieti huko kwa mwana wa Facebook live na Inoro FM, kwa mwana wa YouTube na Inoro TV, na gadha mwana makeri alias Jogona Amerika ranja na kuona tena sana. Joskin, watu wa Facebook muachane na mimi tafadhali, atisishiki kitu the night ga hebu imbeni wachane na watu ati tadari ati noka no direko nganganga jona mundu akejira uguo da idhano ina dakika 20. Twende tena sana. Mimi nalo jambo la nisumbua akili, ulimwengu umetomboka mahali, Mungu alipanga usiku saya kulala, ona walimwengu umebadili mipango, usiku sasa imegeuka mchana, na mchana sasa ni kama usiku jamani. Iko usiku mnabadilisha imekuwa mchana. Chai kwa mkate sasa mwaguza usiku, mahindi choma sasa mwaguza usiku, waki kwa waume shughuli zenu usiku, munatafuta usiku, na mie ni mwapumuzika sangapi wenzangu. Kupumzika ni mbinguni. Mwina shangaa hata Inoro mnatafuta usiku sio? Kupumzika ni mbinguni. Niliambiwa na babu yangu kweli, Zuba zuba utapata mwana si wako. niliambiwa na babu yangu kweli, zuba zuba utapata mwana si wako. Mimi nimeamini kilichosemwa na babu, nimekubali kilichosemwa na babu. Ngagara ukwangali walimukavu, lakini sasa mwapumuzika sangapi? Asubuhi munatafuta riziki, mchana kutwa munatafuta riziki, hata majioni munatafuta riziki, siku wa manane munatafuta riziki. Ambieni mwapumuzika sangapi wenzangu? Mina shangaa niliambiwa na babu yangu kweli, Zuba zuba utapata mwana si wako. wako. Niliambiwa na babu yangu kweli,
ati huyo jamaa wa drums anaitwa aje? Le Patrol la Njoroge. Utapata umegongewa. Twende tena sana huko ni kwa Inoro TV. Kwa mwana wa Inoro FM kadha sia mwanyamuno makeria ati Joy hapo usijaribu kuband. Mimi yego magathi na hasara. Wachana watu wanasema ati wa mashari ati tunatafuta saa ngapi? Economy ni mbaya tena sana. Wacha tuende kwa warembo tu. Ibia warembo kidogo. All right. For the ladies. Wike mwewe. Kama ni mapenzi yakuniudhi kila saa, yakunifanya mikulia, kama kuridhiki, na mbona hujasema ili niweze rekebisha? Nilidhani mambo shwari, nikiamini ukwangu na kukusifu kwa wazazi. Jali tena hisia zangu, sijui tunakokwenda, lakini najua tulikotoka. Kutoka vitoki nimetekwa nyara, kuacha siwezi, kibarua ngumu. Hashingo ni nini nitafanya uridhike? Nimetekwa nani? Tandama asina kuomba, unitake tu bila mateso. Nimezama ndani ya bahari, penzi lako siwezi kusonga mbele, kurudi nyuma sijielewi. Haya mapenzi ya fujo na yafai. Kama wanipenda jaribu kuniparaga. Mina shanga watu wakisema ati tunapendana japo tunazozana. Ni vizuri mami nyumba kuwa na siri, lakini jaribu suluhishe. Bila hivyo itakuwa mchezo wa kuigiza wenye mambo maniaga. Mimi sitaki mambo ya kujifanya hati tunapendana japo tunazozana. Nimejaribu sana kujitoa ndani, ila nikipanga napangua mwenyewe. Natamani sana ungelewa hivyo. Mimi mateka, mimi pumbavu, mapenzi lako nieleze ni nini nitakuwa huru. Tazama nimezama ndani ya bahari, penzi lako siwezi kusonga mbele, kurudi nyuma sijielewi. Haya mapenzi ya fujo hayafai.
kama wanipenda jaribu kunipara. Jaribu baby. Kauna damenya kau. Thank you America. Oh, thank you Naro TV. Hey. Okay, Mark George, do you want to sing? No. Hey. No, kulia ndiroria tere. Unaweza chezewa? Diamond TV. Unaona Diamond. Yeah. Already what they are? Ni drago ko dance. Kile kema kuendelea rugero mwe. Ingine moja ndio nilete za Mr. Junior. Ndio kabisa. Alright. Yes sir. Utaimba moja. Stella, twende Stella. Umeomba Stella. Si ndio? Stella yako. 1 2 3 Ahoy! Tunapiga muziki yote by the way. We are not just rumba guys. Tunaimba hata Kizungu na Kigiriama na Kiluya na Kikuyu. Oh yeah. The Biggies band. Mark George. Yeah. Karibu sana. Twende pamoja. Twende. Atua Facebook mwachana na mimi. 1 2 3. Nilikuwa mchumba wangu. Tulipendana kama nyama choma na motura. Kwa mwenda mambo. Chuo kikuu kwenda kusoma. Miaka mitatu mbele kutekera kukakitari Stella wangu alienda kujua kudunga masindano. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda mambo, chuo kikuu kwenda kusoma. Miaka mitatu kule Japani, usome yangu daktari Stella wako. Ngoja kidogo. Mwanzie ukishaanza hapo siati. Twende. 1 2. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma na motura. Alikwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma. Miaka Japani, daktari Stella wangu. How did nilimpenda Stella jamani. Moja nikauza product sababu yake sababu yake Stella nikauza kuku na ng'ombe. Aliuza vitu vingi hapo sijui. Aliuza mpaka bibi wa kwanza. Akawekelea Manchester kichwa. Alafu Kilimromba aliwekelea Arsenal lakini Arsenal walishinda, si ndio? Akawekelea Arsenal kichwa sababu yake ili apate hela za nauli, fedha zingine za matumizi huko Japani. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5. Hiyo ndio ilikuwa tarehe kamili ya Stella kurudi Kenya. Mapangale shuka mbebe mtoto mikononi, mvake mchumba mfupi futi 4 kama mimi. Nilisikitika ndani ya moyo, nikakosa la kufanya. Nilitamani kulia Kikamba lakini sikijui. Nikajaribu kulia Kimeru lakini sikijui. Ilinibidi nilie Kijaluo anatima moto Reshio. Ona huyu Naiwa waina inamona Kasarani, waina ina Biggie. Yo I love you so much. Yo I love you so much. Nakupenda kama nyama choma, Stella kinua kwa. Nakupenda kama nyama choma, ukichanganya na kachumbari. Come back Stella, I still need you baby. Come back Stella, I still need you mami. Thank you so much. Wow. Mark George. Kana mweno huyo. Tumamenye vega muno makiria. Tukuje huu upande. Nikuje upande. Tutumie lugha ya Kiswahili, Kiingereza ama Kikuyu. Yote iko sawa. Yote ile. Kai mweno huyo. Mkodi tuiye maisha. Ni ati anaijui.
Tobereria hahe muthuri wa kuria Gatundu. Andu maroria witagwo atia no rahota katia kuhura drama maundu macio mothe, what is going on? Amari twetagwo David Njoroge wa Jiko aka Njorore Patrol ina Garumba na gwitu ni haria Gatundu kundu witagwo Kairi. Yes, kiuria kiki Muina na maikorwa tuinaga na manarwa thaa ici muina na ari ndagimarire aya ni kega rwa ni agukuigua. Bandi ndo itagwo atia? Itagwo The Biggest Band. The Biggest Band. Okay. Yes. Mundu witu Makijoji wina kiurio giothe? Niona ndi na kiurio tondu Njoro no ngurire kana he nyimbo rutite. Rwimbo ru ndaina haria ni rwakwa ru koinaga hau rwa itagwo gocera cera. Mundu taceraga ri uga no nyina uyu kuruga ngi ngima kandi gwona ngwira miaka rungi hena rungi rwitagwo hurutira ikara arume megerekanagia na aria angi wagura ngari gakomba roni gakomba gacoka gatahwo inagwo aya kathia atiriri ni akapela Ngai aturehire thina mundu na riake na gitunengera o mundu ikara riake na gutire ikara riaka na gatari ongi hurutira riaku ikare uria wendaga mwegerekanio niguorani na rume watoria mucie waku wina mathina gutire mbeca ningi bango wega buratha gitige guikara maica mene na George tiga guikara maica makwa. Nyimbo icio itigarite o video na Joy wa Macaria nĩgua nĩ akundĩra video ti mbeca nyingĩ no 100. Thank you. Alright. Yeah. Tulikuwa na wageni wengine labda mtusalimie tukuje huu bandi kwa sababu ya kamera. Okay. Yes on this side. Yes. Welcome. Camera ndio. That one? Okay, yes. We are recording. My name is Ben Sono. We are live, you're not recording. My name is Ben Sono Jim, the band owner Biggie's Band, and this is my formidable team. Tumefanya kazi na Njoro muda mrefu sana. Tukiwa ile mitaa ya huko mpaka tumefika sasa, tumefika kwa TV Noro, tunashukuru Mungu. Yes. Na bendi imekuwa for a while now, tumekuwa tuko on and off. Na muziki tunapiga yote. Ukisema leo sema tuimbe hata Kiluya tunaanza sasa hivi. YouTube, TikTok, Facebook, The Biggies. The Biggest Band 254 on TikTok, The Biggest Band 254 on Instagram, The Biggest Band 254. Facebook, The Biggest Band. YouTube iko The Biggest Band but bado haiko active, but I'll make sure it is active. Watu wamefurahia sana by the way. Madam sasa thank you so much. uko na sauti tamu, a very sweet voice. Nini Mark George? What is it? Nini? No. Okay, muulize swali. Unaitwa nani? Naitwa Sherin. Uko na sauti poa. Asante. Kanini Mark George unatetemeka? Why the trembling? By the way, unaona ninatetemeka mimi? Sitatemeki. Nakuuliza tu jina. Unaimbanga na The Biggest Band? Joy anataka kuuliza swali. For how long a band imekuwa for how long? We've been in operation since 2012 and so those are how many years? 2012 paka saizi karibu miaka 13 years. 13. We do mostly functions. Recently we started doing clubs and as we speak Thursdays tuko pale Galaxy Sport. Muyoko amesema nisikose mtaja ama atanifuta kazi. Anaitwa Karacha pale Galaxy Sport Muyoko on Thursdays. Fridays we are still looking for a place, mkitutaka tumuite. Saturday tutuko Utawala, a place called Waving Bay. Sundays tuko pale Shaki Gardens Ruiru. Every Sundays we do rumba from 5 o'clock. Sunday sisi tutakuwa Icon Inoro TV kwa sababu hiyo umefanya wenda usalimiana na ukuja Icon Garden. Tutakuwa Icon. Thank you muno makiri murori wa Inoro TV ni toke na muno makiria metagwo The Biggies Band na togo wika. Oh my lord. Tuko na wageni wengine, the guitarist, the pianist. Wow. Right. Karibuni. How are you? I'm good. You're good? What is your name? My name is William Wakandwa. Wakandwa. Yes, yeah. From DRC. Oh, Congo. Unasikia Kiswahili? A little bit.
A little bit. Yeah. Okay. Thank you so much for coming. All right. Thank you. You're playing the guitar so well. Thank you so much. I'm so honored. Thank you so much. How are you, Baba? I'm fine. All right. Yes. Your name? I'm Stephen Chiru. Chiron. Chiru, not Shiro. Oh, yeah. Not I Shiro. thought Shiro. Shiro. Yeah, no. Chiru from Mombasani. Wewe hapa tu Mombasani. Huko tuteremka na pesa zetu hatujui zinaendelekea wapi. Sasa tukirudi hapa. Endeleeni tu kuteremka na ziishie huko. Zainabu tuonyeshe amani. Thank you so much for coming, the Biggies Band. Na mnaimba fiti tena sana. Thank you, God bless you so much. Mnamkuje Icon Gardens on Sunday. Lazima. Inoro Sunday, TV. Yes. ine. Yes. Ishio. Yeah, dainya magai. Woka. All right, thank you so much. Mudo wetu Samisto, Mark George dida uda hera Samisto mweno yinige tuko tukidina mbere kuri mwana wa Facebook. Yes. Ati joy gai unige thoba. Ai, rokiabereria ugeigwa taririria limuri. Matamakama mudo wetu Rose Muigai na kuona tena sana. George Totia wa mashereko go no walie githogo tigithia bana. Jen Mwasha, what you doing? Jamaa mashere chunga usijume ulimit oduma kizungu imekuwa mob. Tamakao more than daikariro Daniel. But I'm telling you, who am I? Nimejaribu tena sana. Nikuletea hii stand. By the way, naojikana gesho eno ginya getho eli ginya thaisi. Samisto ujue hii show tunafanya na acha nikuletea ndio tuzungumze lugha ya kizungu. Kuja hapa. Kizungu. Samisto, how are you doing? Yeah, Samisto. How are you? No, yeah, you see, you switch it on. Yeah. Oh, Switch it on. How are you? I'm great, man. You're good, man. Yeah, man. Yo, you welcome. Thank you. This is Inara TV. We are in our TV from Jamaica. Yo, man. We are here from Jamaica. And we are not doing downing. Okay, Tina. Samisto Junior ndani ya nyumba. Karibu sana baba. Thank you. Your hair is growing. My hair is going, man. Yo, man. It's blessing, man. Man, I'm wondering, man, My what hair is is happening with your hair, man? My hair is going, man. Bo. My hair is going, man. What? Your hair is doing what? We as Jamaican people. Yeah. Isione fagire ugai mwana nione jamba. Karibu tena sana Samisto Junior. Na tena mudo wetagwo jina Muriithi no tukumurehe mugithi riu ni andu maranjira Amazon ni acoka. Makuga ateko. Uroki takindo thaa ithano dakika ithano. Twende baba, twende mbio tena sana, dakika ni 20 peke yake. Akagwela leo. Nehede tuachia mogi. Wewe. Nituene na edirie. Yoera. Okay. Shetani waendirie. Nituene na edirie. Yoera. Shetani ashindwe. Ashindwe tena sana. Tikaranyiki. Dalili kanda. Bua. Wendo witu nawe. Igwakurira. Umariria wadire. Umariria wadire. Ona kujerera. Shedionaga. Nituene daetirie. Joera. Shetani waenirie. Nituene daetirie. Okay. Joera. Shetani ashindwe. Watu Kenya na kuona sana, John Dito tena kuona tena sana. Sajanga Stevie, how are you doing? Ati karibuni sasa. Guy. Nituene daetirie. Ay. Joera. Shetani waenirie. Nituene daetirie. Joera. Shetani ashindwe. Tarareki original. Original. Okay, baba. Yeah. Shwa. Ona masio mange maga. Demwane
kanyita guoko ngera ngai wakwa thengio Kago kanyita guoko ngera ngai wakwa thengio Onyona gogakena Kariwa guku eki Nakonyito karera Guoko-ini takafuraika Enoyo takandia Ono ngethie na ndege Ndagũtuĩke ndũgacoko Gũturũrĩkana gakwa Hapo sasa kanida wa marefe magai wili wa marefe Ulia strong Beweke akĩgoro Kĩrĩa itangĩgũrĩra Ingĩona kwĩna mathĩna Nĩguo ngagangahorera Angema Ramwonere ahingire Okaga kanyita wako Ngera ngai wakwa thengio Onyona gogakena Kariwa guku eki Nakonyito karera Guoko-ini takafuraika Enoyo takandia Ono ngĩthiĩ na ndege Ndagũtuĩke ndũgacoko Gũturũrĩkanaga Julia Wothaya Gũtuĩka ndũgacoko Gũturũrĩkanaga Hapo sasa Tarareki Gũkĩra Ũrũga maitho nĩmũkorwo gũgũkĩra Aya kiri ũguo mũtheragĩria tũcira Ikomere ngakonia rĩa kũgera Igũthũire rĩrĩa kuona gĩgũkũma Cũmindaga gĩkogia na mecina Agĩkũhũrĩra thimũ kaũthakandwa Ũragie gĩkĩ nakĩo nĩrakĩagire Ũrĩ ingo kainaga karĩ mũtani Nĩngĩkoragwo ĩgayanĩtio na mahinda Ũrĩ ingo yaona na ya kũgimara Agimara ũngĩkamenya ĩ mũgima Ũtigĩtie karũgano karĩ ũkagana Jeni Wanjiko wa Sun City Wagale wa Mwalimu Mheshimiwa Washira wa Iganja Kuma Jororoko How are you doing? Salimia watu wa Jororoko sana Arĩa wonaga mũthema gĩkarania Matikaranagia tondũ nĩmendanire Ona monire mahinda magĩthira Makĩona mamatharĩ matanacera Ringo eno kinyago kagabata Tendo arũme maragia na ikirabu Arĩa wonaga kũkĩmĩa magĩthiĩ kanitha Gũthurie mere nake mũtumia okana Nĩngĩkoragwo ĩgayanĩte Nĩ rwakwa rũu Noma sana Niango Tarareki original Ndũgethi mena cia wĩna bombo Athuri ao no itimaretha cia ngavana Ũguo nĩguo nderagwo nĩ ngagwĩtĩkia Kaingĩ ũrĩa ndatũire ndutaga imira Wendo kamatagĩra arĩa korĩji Makĩrĩria ndigano cia sekondari Kũu nĩkuo endeni kaugaga nĩku Nĩkuo matunda magunduke marirĩrwo Ũyũ mwendo waririkana Wendo witũ nawe Noka kirogoni Tũtindanie nawe Amwe no wakwa ndiga Tanjugĩire oro Wendo wakwa ndĩnjui Ti mahĩtia maku Niĩ mahĩtia mandũ arĩa Watũmaga kũrĩ niĩ na njohi Wamatũma kũrĩ Matiakinya kĩoro Nĩkĩ gĩatũma ũrekũndehera ngeithi Yake Alex waja mipishori Ikia mwendo itendaga Gũka kwanyu gĩcagi Gĩgacemania nawe Nyambĩrĩria kũrĩra Nayo raia yũragire Atĩ kaĩ ndagũrũkire Nayo raia yũragire Atĩ kaĩ ndagũrũkire Maendia Joy nĩwandiga Nĩwathiĩ biũ Joy ngĩkwendaga Wandiga rũriĩ-inĩ ngĩtangĩka Ona niĩ Joy ndirakwenda Wena magai Tie mũndũ menaga mama teno Ĩno mama igĩtwo wega guo ndũngĩmĩenda Maendia Joy nĩwandiga Nĩwathiĩ biũ Joy ngĩkwendaga Wandiga rũriĩ-inĩ ngĩtangĩka Ona niĩ Joy ndirakwenda Ona niĩ Joy ndirakwenda Ngũthuthĩre Nakuona sana Father Bill, how are you doing, oh boy? Ngũthuthĩre Magai, wait, please Ũndũ gagataga toyo Gai! Karĩaga
ndakuona kagĩa appetite we wĩkĩndathi ũndukaga ta gatowero karĩaga gatheri kanoe ndakuona kagĩa appetite we wĩkĩndathi gĩakwa Mama Getao, ũrĩa kũu gĩcagi, ciana ciaku no irarera. Mama Getao, ciana ciaku nĩ ciatigire kwendia bangi. Wĩaki wa tata Jamu. Sami studio nĩ andaiga kwenda ya tuku tũirĩtu nĩ tũgũithia mbureca tũtirareka tarie nĩ ciugo nyingĩ na social media tũranjethana toci na social media tũranjethana toci indoka rĩngĩ nginyĩre ndeto wega nĩguo mũmenye nyendete ngari nene nĩndirĩ hombi atũirĩtu tũhĩnju ndonaga ta ndĩona mwanake mũrata Eka yokire gũtũruma we nĩ ũkũinũka nĩ ũramenya ũguo. Asa Ngai. We. Twarie manjoĩ. We. Twarie marĩ. Tũrume biũ. Twarie marĩ. Marĩ. Tandora one wone ũrĩa ndĩnjĩire njoke njoyane na kairĩtu njimbi ĩmwe tũtimenyagwo tũgĩthiĩ na tũgĩũka nyendaga mbogo Mwanake mwenzako. Indoka rĩngĩ nyendere ndeto wega nĩguo mũmenye nyendete ngari nene niĩ ndirĩ hombi atũirĩtu tũhĩnju ndonaga ta ndĩona mwanake mũrata ndonaga ta ndĩona mwanake mũrata Gekarati na kuona tena sana salimia warigia na Asia. Wada. Waire nĩ ũgũthiĩ ndigacoke gũkuona tũtikanacemania nawe kĩroho-inĩ ũkiuga nĩ ũgũthiĩ ũgaikarage Naikuru kuma Naikuru ũgĩthiĩ Elindoreti wahenagia nĩkĩ ũkĩgiria ũgagũge na ũĩ nĩwe warĩ wa gĩtĩ kĩa mbere na rĩkorwo nĩ gĩcokio niĩ ndahikirie igekwĩragwo nĩ mũirĩtu ndahikirie Omo de goko ne damano. Ambassador Isaac Kingi na kuona sana chagona wanu nzuri na kuona sana. Wathire ũkĩndiga na nyota ya kĩruru na ũĩ nĩ niĩ ndakuorire nonye tũraga njũrũraga ũtukũ na mũthenya narĩmenyeka na arĩa wakĩgereire wahenagia nĩkĩ ũkĩgiria ũgagũge na ũĩ nĩwe warĩ wa gĩtĩ kĩa mbere na rĩkorwo nĩ gĩcokio niĩ ndahĩkĩrie igekwĩragwo nĩ mũirĩtu ndahĩkĩrie Jega wa Kenya ambao na kuona sana for the very first time. Jeff nikiwa Kinondoni, Dar es Salaam. Under 14 dho itamoini jaribeba Boni wana. Mikael John na kuona tena sana. Twende sana. Yeah. Yarveta saini ajarana sijipundi yegwadete kendo akwa Yarveta saini ajarana sijipundi yegwadete kendo akwa Alex Joroge wa China. Salimika sana baba Nakame akwa nĩciriganirie ndingĩkwenda nĩkĩo ndĩragũcokia mũciĩ kĩneita kenda nĩngakora mũrũgamĩte na mwanake ũrĩa agũciarĩire mwana ũcio waku na mwanake ũrĩa agũciarĩire mwana ũcio waku waregambwa na kĩogore na kĩhui na njĩra kana ũkenda nĩũgũthambia thakame ndikwendake
wangithesare Dona korora donaga Joy watigetie tathi kusibiri Na joy watigetie tathi kusibiri Iguaga tia joy Iguaga tia joy Pogentara nana kia Namenya dene muadunire kana Namenya dene muadunire kana Yo mudhikariri dimunditu Ona nimutioriri dimunditu Nane dokina kamiri Akindirikani Benyo bana iya nyai Tana duekio Atua kunywe Ikendinikinirei Adire namuka Karoga nyayoriri Yego the passport Kasoka kenywa kavesin Naketia oda Waiting on the weekend Tafu meza Waiting on the weekend Nela nire Nukanoge kwigirirai Ikoni mingi Tukokonara Takwa iti Inokete kanga Inokete kanga Sha Rehena pesos ya murro toñude Adire pesos ya murro toñude Adire baba Akuna Kunywa Kwa disia sikai Jara diamba Kasoka katheru kwai Egi dhuku Akarodore Teki ata igwe Jepia ota Ariage dhoko baba Give me one every do on my bureau Meka wa thebo Radhe Chafu wa meza Acha jaba bwana Wokera Akoni sia sikai Jara diamba Kasoka katheru kwai Egi dhuku Akarodore Teki ata igwe Jepia ota Etia baba Give me one every do on my bureau Meka wa thebo Radhe Chafu wa meza Anyway that teki wa nutu Ni isikendi Waiting on the weekend, Tafu meza. Waiting on the weekend, meza nire. Lokanoge kwiri rai, ikoni miki. Lokana takwa iti. Inokete kanga Magi kabagi nyandaro turusana kuona tena sana Julia Waga ya Samhanga Jaka Karaoke Kila Mike Jockey, how are you doing? Loy Ashate Julia Waga ya pamoja dijawu ya keoni Dena make up Tugona kaone kame na kawo kawo. Ivalete ya mweri ne wa moga. Ikamora dhime akwa muragurine. Idone bisaya na sieri kaletine. Ikamora dhime akwa muragurine. Idone bisaya na sieri kaletine. Emoku Semester Oka. Tusani na siai mwire tuanarako. Wakwa ndigate ata mugoro kiethoko. Uria eroragiro tari mweri urinja. Na sira emuruma na ndiuria atuo. Uria eroragiro tari mweri urinja. Na sira eruma na ndiuria atuo susi. Batizo Kenya King David na kuona sana John Sikamau Babega kina Damase kama na kuona maisha wainaina Oka. Oba Wabereria thegi kana ndonyethikira Winapia matia njupio kana ne mumboro Eno mondo yake ambati ikuite ki Na muthuri guono ruiru arahaka maguta Eno mondo yake ambati ikuite ki Na muthuri guono ruiru arahaka maguta Boski mna kuona dagetari Moka Morino na kuona Wajera Mwaniki Mama Mike ni aje Sha Wabereria thegi kana ndonyethikira Winapia matia njupio kana ne mumboro Eno mondo yake ambati ikuite ki Na muthuri guono ruiru arahaka maguta Eno mondo yake ambati ikuite ki Na muthuri guono ruiru arahaka maguta Aye. Nani huyo ananizoom? Kuna mtu ananizoom kwa TV? Hebu nizoom.
Tumeniangalia ukazumu. Mami watiarire toni ndaigangurire ugine kyakure nare kemenyonire mami watiarire toni ndaigangurire ugine kyakure nare kemenyonire dendiro mami dendiro kerigo dendiro mami dendiro kerigo mami dendiro kerigo anga iwa masaria anani dendiro kerigo ona dimenya na gigana oya ndone tarimu oya wito na wairimu endire kaire tu huo yenda waikaro oya ndone tarimu oya wito na wairimu endire kaire tu huo yenda waikaro dendiro mami dendiro dendiro mami dendiro mami dendiro juga ne ko die wito Aino kiatuko Tony damu munyo matu Kaiga Juga gane ko die wito Kera di kaino kiatuko Tony damu munyo matu Kauga kaino kabiruko Dendiro Mami dendiro kiriyo Dendiro Mami dendiro kiriyo Okerai dagitani kawa Wa Kamorimu na kuona sana It's me na kuona sana Kashie daughter what you doing Wajera mwane kitap Atitadhani Sha Yene mailonera ira kana nenderona Ikireta tovuti tore kureriwa Aele aturire nyoka wimunyendi Ugegeithia nokere maitu airimu Sha Gasho between Anasiage thoko na ikora mire Sebe tariri kano yoka itura riko Ari kuma gokera wini wa mandera Agana gotari Misi uniwasi Atuika divorce yogetuka mutuba Yatagwa sa Mr. Junior Marco George Amenya digo theke muthenyore okona Ia ciaumira taici kiumbira kiondo Na ukira Ngwire ma Tondo ni ndakonete ngakiugo nguteithia Yo aku no ndekire kanitha-inĩ Igĩrĩrwo mũkoni ahunjia ikũmi na erĩ Ekayo muthi muku jihotoreire kana ni atia Leo umeniamulia Ndagĩka ta ĩtweti Naigua gũthamba Tuthiĩ ya hapo sasa Kayo wake na govo Kwa jino kina govo Ai nini wa Nyandarua Nyandarua ko Emorokaro Magiga koi Wendo nĩ athire na noete iguithanĩtie Ona gũtuĩka Amerika athire ũthoma Tuonanĩire kanitha-inĩ tũrĩa tongoria yuthi Njoĩ no oka no karemwo kũmĩrĩria Oro no nyumbe mwĩrĩ-inĩ njũke ndaroguone Atĩ ngĩcoka mwĩrĩ-inĩ njigare tũmana Ngĩigua agũtirio ũmwe witũ wĩra ũcio rũgakĩate ikĩona tũmaruo mũrĩmo ũcio iria magarĩtio nĩ gita nginya kũrĩa Shambara Isiragia kinya Ngai kĩongo kĩambia gũtura arũgama ngaigua thiũra manĩrwo kũmĩci Ngojera ciarurumũkaga kamenya Mwako iwithia maito Nyamuya kanitha ugaga nĩndĩ mũriu Munyaka pasta ng'ang'a nĩyo nĩgũtha kumba wathi Pasta ng'ang'a Kora ya mane koro ate twĩtaga na ndũngĩigua Na gũtirĩ mwe witũ wĩra ũcio rũgakĩatea Ikĩona tũmaruo mũrĩmo ũcio iria Yumagarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa Neciri gũthamba Bans rege Yĩĩ, tũthiĩ Jamaica Magai
Aya. Ndagwaca misto. Eke iye gitarariki. Eke kiumaga bomu. No, I never been someone shy. I tear in your eyes, still had to dry it. Oh yes, take them out what the woman approach you. Humanity can one is supposed to. You should not be dry. I know anyone can relate to when they find their special someone. She's loyal, loyal. I want her in my never knew anyone. It's one of a kind. Well. Toko ya nione ukinyanga adika. Logging up on control, what on fire? Hey, my guy. Red dot, yeah, fire burning. Some of we done things to get better. Monsters does know they're gonna be worse. So much worse. Sign up one time, some getting clearer. And His Majesty's getting clearer, clearer every day. Things are going motion. Than in a Babylon, yeah. Things are going motion now. Things are going brutal. Than in a Babylon, yeah. Things are going motion now. Forgot them custom to Kabuma. A man like Mwaneki. The fun is wending away at the end of the day. As the July stands, some moonlight, I'll be on my way. Oh my Lord. Just sucking and I'll go. No hide your tears and don't show. As the July stands, some moonlight, I'll be on my way to where the weeds don't flow. A golden liver flow. This is where we like go. They were light, I was wrong. All of it in that long. As the July stands, some moonlight, I'll be on my way. You all I wanted, man. Hey, Running away from the police, them. You all I wanted, man. Running away from the police, them. I know they want to charge you for murder. Say what? Shooting with intent. A rubber by a bro. Hey, Really want manave. once again from the top. Selector. I work a shikira magai. You all I wanted, man. Running away from the police, Sakuzume them. shika. You all I wanted, man. Running away from the police, them. I know they want to charge you for murder. Shooting with intent. Or rob by my aggression. I saw my brother also liberating God. Oh, A Rasta girl, shake your dread, shake your dread. oh, I met a girl this morning. She was a love at first sight. Oh, I met a girl this morning. And she want beauty into my eyes. After she first, she tell me in the tropics. She asked me what name, she said me I'm Conix. And I said, God, tell me what's her name. She said her name's Jamaica. Did I say smile? You smile. Oh, Lord, smile for me, Jamaica. Did I say smile? Oh, smile. I am not a qualified physician. And I don't want to give this injection. I am not a qualified physician. And I don't want to give this injection. Dollar beat is been for trouble. She's stuck in this needle. Darling, what you ought to know. Don't promise where I have the needle go. I push it there. She push it back. I push it back. She start to shout. Doctor ending. As a Man like Philip. A man like Philip. Walk one. She not in a certain position. It was difficult to give this injection. She started into the needle. But
bring so uncomfortable. I say, darling, can you be steady? I'm going to worry it down the shopping. He said, Dr. Nene, I'm very sorry. Baba, I push it, she pulls it, I push it back. She start to shine. Dr. Ending is terrible. She wants to be like the people on TV. She wants to look like the girls on the magazine. She got big dreams to see herself one of his feet. She wants to be like the people on TV. She wants to look like Joy Mama Sharia. She got big dreams to see herself one of his green girl. She asks, do you love me? I say like absolutely I love you. Just the way you are, girl. No, not to change you, no, not to do anything. No, just the way you are. If it comes upon does it you learn for the city. Many sango promise to come back and take care of her. Mama Sana. Many years has gone by now. Still no sign of you, Daddy. Mother died for heart attack many years ago. When she had you were married again. Now I'm the only one left in the family. Go ahead, Nidio. The palette of people don't depending on for the growth of the children. If they take them wide, we're gonna have a brighter future. If they take them wrong, we're gonna have trust in the world. If they brought up without the parents, who's gonna tell them this is right? If they brought up without the parents, who's gonna tell them this is wrong? Say, born to suffer, born to suffer, born to suffer. Goja. Aterere, eno tuti gukikara otohenia nginya kiroko. Ate born to ke? Born to suffer. Aterere. Born to suffer. Goodness, Anna. What to do, suffer? To suffer. Suffer. Maichika mambo inakuona sana Daniel Kahiga mwenyewe wa waya nakuona sana professor, how are you doing? Ule mwana wa kadara kama wa maspika ya. Yagoroka. Roka. Ande na kioria. Ngoria. How many times I told you I love you, and now you want to say that we are through. What more can I do? What more can I say to you? Now you're gone. Do you remember that first night we made? That was a moment I will never ever forget. Love was the night, fight my another, and you came walking to bed. Pale moonlight, Papa Bell, pale moonlight in my eyes. There is a picture on the wall. Last time I sit up on this throne. In my house, there is a picture on the wall. Last time I sit up on this throne. Just sit on the seat of judgment, with the blue and green wrapped around him. Yeah, just sit on the seat of judgment, defending the poor and the weak and the fatherless. In my heart, there is a picture on the wall. In my house, there is a picture on the wall. As the
George ndo. Agogera Maki George. Kengwire Joy. Maundu maya ukengurute by the way. Is a picture Rastafari. Kenya vegwindire kariri ka wendo. Anatiga ka wendo kabogera Maki George eke miondoko. Maki George. Tare uko igwe rugano. Maki George ni wa idi na matihotaga ikinya. Eni ni wamenya eni. Sasa kwa nini? Ando idi ni mafasagia ikinya. Ile sia wendo. In the dark of night, stars light up the sky. We see them flying free, just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I won't walk down the road so serious. You are not alone, we are family. All you need is to see reality, and you are my symphony. By your side, we are unity. You are my energy, my guiding line. We are unity. Kajokia joy Kenya. Emanga ile kujora. How's okay Kenya? Kanande deka mota hiero, pesodaro tikerelo. Wonda kora mwale wa maiku, ambagiri anarata. Wogiti, yagano aramenya yango, sogo amenya pirulia. Wogiti, yagano aramenya yango, sogo amenya pirulia. Watu wanasema usirudishe wa masharia ashaenda, usirudishe. Si akonde siashika. Eza maika. Atu yekile anina na dumae nogit, anda kainu kantane, asukuru otire di. Mai narigo kai mono maratea yatire aye kwagiri ali mwa bataimu na siari matire mamenyidio yatire aye kwagiri ali mwa bataimu na siari matire mamenyidio onya di watana doti ngai roto sembane na duma endi wako bubuketa kwete toani joy Maki George nerata ko atui na Maki George nerata ko atui. Etago getarare kisamisto. Ategetarare. Adigire mwana gedio kehika. Okidigira gekana garukenge. Kariraga lakera kirama. Onaita koenda maithori makaimba. Onaita koenda maithori makaimba. Etago getarare ki by the way. Kerauma hapo. Getarare ki. Getarare ki wewe. Getarare ki. Samisto. Aendirie wathie koiniru. Atiliwe tokwina kaundu kuo. Kega nagaja no kiwa kihoro. Masugiriro athia hika. Masugiriro athia hika. Diga kodora niki. Aendirie athie koiniru. Atiliwe tokwina kaundu kuo. Arendagire na ngaja kosa ngituma bia. Ndari akuiginya kwendia mwana. Ndoro igwo. Taguta tigana nani ida. Nĩ ta ũrenda kũhiũka nda. Ina tondu nginya kĩratũhũra irio kĩgũra kĩerũ. Wewe. Wenda nĩndota ngĩtarĩrĩka ti kĩũndũ gĩa gwĩbangĩra. Mũbanga Ngai mwene gũtirĩ mũndũ ũngĩharũra. Joy ngakũrĩa nakĩ. Wenda nĩndota ngĩtarĩrĩka ti kĩũndũ gĩa gwĩbangĩra. Mũbanga Ngai mwene gũtirĩ mũndũ ũngĩharũra. Joy ngakũrĩa nakĩ. Ingĩoya tũtũtũranie nĩguo ũnjiarĩre tũmahatha. Ina tigana nani. Ndĩrenda tũtũranie nĩguo ũnjiarĩre tũmahatha. Ni sawa. Yes, in fact I'm very clear. We watire dakika 10. Atigaria dakika 10. 10. Witso mushine konemire ni nyenda ngatsoronana. Ukangatso gatsidaniana anyuira indioro muthenya. Yo ngakoreana ke igioya tutotoranie. Akaya koe matuko maige layo ikendo no. Ye joy namba.
Watumafia ni uguka kanoko dindia Titi ya githurai Tori andekiro Niki mama daikitie na gitati Cia ndigato marigi Shoo Ye maitene pore Aria onete ni maige No tete kiatu Watumafia ni nguka Iko isi wendo Facebook ni ugwati Watumafia Urara wika no tete Ikore ore kando kanore mundu Emugo tiri onge kunia sira Onoge ambu enoge ite Kure mage kuira ni ureka ega Ikore ore kando kanore mundu Emugo tiri onge kunia sira Onoge ambu enoge ite Kure mage kuira ni ureka ega Shomora Hena andũ mauga atĩrĩrĩ na tondũ ndĩreka ciaku nĩ ciathira ndũkaume hao ũtainĩte ngari yako haica Kai taina taina thima ina akapela Nyonye ndalerio ni mundu moge taina ina Kegerie ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha ndĩrenji na andũ Shawa Junior atakunyonga ni mundu mugi nikigetumaga muda menyore gitono ndari kindu kamutiganiria atakomenya masematiri mwene no gukiwe kurekari aronetio na mweno yonge kigeitana ndamo Aindathi manangari yakwa isae Aindathi manangari yakwa isae Arendi gondigane no yagotonya Ponte gatele ambisho mubeni Aja isi ya mokana jira watele ya jamii Ya maya mwe Shoba atakunyonga wewe kwa sababu utakaidhia mashabiki wako very matatu Mashabiki ni mwageithio Itarariki Kuna TikTok no tigetararika ni Samisto Junior TikTok ni Samisto Junior YouTube ni Samisto Junior Facebook ni Samisto Junior official Ya gitarariki umireko Gitararikire ni gutararika Kamwe noyo tukiaragia hana nginya mundu witago Wili wa Mareve Kegonye gaka ni kanako ati ni gutararika watararikaga ku aganderia ndari cukuru ona ni ndimenyaga by gitarariki but ndufati guteretwa riu by the way gitarariki niria bata tondu ritwa riu na me ndahurira kuhe miaka iri ru ithu na tuwe witao gitarariki Samisto Junior yokire nundu wa riri Gen Z no me ndakete gutamuka ritwa riu ya githuku geithia andu eri atatu uguo nigetha turikirire tabarira wa mbere ngomba kuithia mashabiki makwa mothe mashabiki ma Samisto Junior ndamugeithia muno Clarksi wa US na geithie mundu ugwitwo Helen wa haria Ditua na aria makundumite ngeithi uri kunjirite ena birthday muthe happy birthday yes tondu mathaa ne bagithira na atumia akwa magitheke mekona ciothe cia Kenya gera na microphone ukwi mundu wa keyboard thank you gitarariki how are you fine witagwo atia uko turaria nginya githungu no wihuge kwirio haha itagwo atia ama nitwogetwo Moses pianist kuma mwena wa Kandara haria Githumu haria handu hetagwo Gitare na ningwenda kugeithia my mom and my dad me itura-ini ni gwitwo Gaturi njoke ngeithie my susu na guka me haria handu gwitwo Karindi ndoda kuga my shosh njoke ngeithie susu wa Gatanga na njoke ngeithie wanachuma moto kwambiria CEO nike Mr. Waweru wikwi managers yothe ndamageithia thank you muno asante sana Willie of Marefe mwenosio Yes, Joy. Willie, how are you? I'm very fine. Talking about Marefe wa matandika Magai. Tamauma ginya kindu gitagwo dogo kumenda na ngoro yothe. Thank you so much Willie nondu wa gukana kunyitira gitarariki Samisto Junior. Thank you so much. Kuithia mashabiki maiganona Ngugeithia arata akwa othe handu maruma. Yes. Na gutumitwo ngeithi ni mundu witagwo Thomas Mugai. Yes. Kana ithe wa Shiro maharia kiwanja.
na anatakwa gaidie family yakwa kanyanya na ciana ciake. Yes. Na ado the akaha West. Thank you. Na team Jasper na Jasper Gashuga. Thank you. Magaidika mari haria mari. Asante sana Willy. Thank you. God bless you. Mundu gwito Mark George. Tukiturehere mundu itago Monar. Kenyabe geithia nduguko. Okay. Jopalaru ni ndakuona ginya Angel wa Mureithi ni ndakuona mundu witagwo Karajo wa Mesivi. Ndagitari wa kuria ndagitari kama wa kuria Lanet ginya Wanjiru wa Ndoro. Wanjiru wa Ndoro aruga ati ndiwe kuina. No sawa Wanjiru na mundu yo wahana wahana vipi. Mutikariganirwo guka muthenya wa kamera ni riko kiritho ni kiriko. Ni giki. Mutikariganirwo guka muthenya wa Sunday. Muthenya wa Sunday handu hari hetagwo Icon Gardens haria Juja kumatha imwe cia hwaini. Tuna mugithi munene muno, tuna aini ta mundu witagwo Dr. Eddie Gathenge, Honorable Gathe wa Njeri, Kigoco nakio, Ngaroia Junior, Wapindulu, eni na mundu witagwo Kihiki. Kihiki kirio kuo na mundu witagwo Jonato nio magakorwo kuo ma MC na ni tini gagikorwo in the mix haria Icon Gardens Juja muthenya wa Sunday no posa uchekwe. Right. Yes. Jinar Mureithi. Karibu sana. Wewe ndagika 3 edi. Tia guchafua kiaro. Uturehere maundu macio. Ndio oria mundu atuinago ugi. Twende sana Jinar. Ma time. Yes. Sha. Jinar ahora kita kaga kuno. Jinar ahora kita kaga. Tondole une twasemania nyumbore oria wendaga nendoe ari na inya kuwa Johnny aira ona kana gutariria uria uiguaga ngoro korona ndungihoteka njuria njira ningwirira Shwa. Tagwa Jinar Mureithi kijana ya Kirinyaga. Ungenda kona siruva yogasienje maigaine ungenda kumenya Ngai thiuthome kirikaniro ungenda kumenya sinu yukaize kirimaine nongivatara ni wendoi oya ni ngukue. Sikiza gitaa na kuona sana George Totia Matizo Kenya Budia Monica Original Motugi. Si komenti si ayo digo romani. Aria ho de niñinaga niñonaga neokaga orora gogethongoga wigataga tikando nangamenya nyimbo ciakoi nakoinge atasindano dauroka ongeithagio kanjiranga yandandime. Sha ungenda kona siruva yugasiende maigaine ungenda kumenya Ngai thiuthome kirikaniro ungenda kumenya sinu yukaize kirimaine nongivatara ni wendo oya Jinar Mureithi. Moko ya igire matunda tini medhiale muoni gutua Songo rura mambo yote tena sana Original Motugi
Nyaganchagi na kuona sana modo itakuwa damu reidi. Dramaiki Jonki, Jinar Dhega, nini baba nini. Kama Utriza original Motugi na kuona tena sana. Tushia kushia, na mego shia ndiyo kukoroki. Doma komenti orore. Eto alili ege koyo gegelia. Kori ege boko. Ge moaroka na ge dongo. Ge dongo. Remia, my ring back to thee. Let me have it before pasta. Don't punish me so much. Don't punish me, baby. Don't keep on singing ring, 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 ring. Don't try to change your mind, Susie. Avotinye kiara odiedakyo. Avotinye kiara odiedakyo. Ishakoliwa ni motumia, wale wandigo ena maide. Hey, yeah. Enda kakota one mondo mwe, akombile muguliwe. Oindane kendo angia moheire, ahote kule handile wake. Tondo siana zake icharera, na muguliwe na ngeneo kuke. Elisha, mutumia kelelera Elisha. Nake Elisha ngeta muadhani, Jehova kemulera dile. Elisha, mutumia kelelera Elisha. Nake Elisha ngeta muadhani, Jehova kemulera dile. Omoaka. Agai. Anani adiaga. Otwarira mwana. Samueli gakuo. I'm telling you. Anani alaya. Yeah. Ora Samueli ali. Agagi kuraga. Yone kiga. Ay. Anani alaya. Samueli gakuo. Yone kiga. Ay. Anani alaya. Samueli gakuo. Arauga kinya watu indire kinya siaga ngoreki zote mpaka za Catholic Semo 680 Jimbo Kajeri kama wa maspika Shege wadu dikeno Gracie Gabriel Ziwambo tuwanga Jairo Engineer John Mwaneki Martin wa Mombasa Jagawanyi na wamukuha asante sana Saimoa inakuona sana Kaneke kyoruondo na koutia maendi ya wanti ya korea na uwega togetigana Twaranire kosi mureo Angelire kiumera weraine Katuka mitendi ya konyu Tukengo yere tugatoranie sitie Sikiza gitaa Nejoye mutumia wangu ito Ewe tire ndikagia na mwana Ate Usiararaga gedie no tuko Ondo imbeka kagwa sia kuimboria Nandaga gekoro kete kwa nyunjo Tondare kanua thumu mululu Nanamenya matokwe ube mweriu Au matina igua sokera rege Sokera Asio mathia korora makiuga ndikona mundu ndamumenya tukwehumbe mwe kana muthie kuu mungore kuo Enjoye mutumia wa gwito ewe tira ndikagia na mwana Adede mwe Usiararaga gedie no tuko Ondo imbeka kagwa sia kuimboria Nandaga gekoro kete konyu Tondare kanua thumu mululu Nanamenya matokwe umbe mweriu Wokera Ekenyite gwokore utoinoke Tugatoranie tigana nandu Neto cia onda litinyaga Ongemehoka sitine wora Tugakoroge muthingi wito Tondo nawe tundalinyerete Mekwaria na matutige wamwe sitie I'm telling you yeah. Anda musene ae sitie Kumanire njarondo kama likiririe Anda musene ae sitie Kumanire njarondo kama likiririe Usiwasikize baba watakuja wakudanganye sina mwingine nawe tu baba yo yeah. Shwa
maoragia kwene kwao gukiaga umarire njaro ndukamathikirerie maoragia kwene kwao gukiaga umarire njaro ndukamathikirerie. Mike Mogera, how are you doing? Jenny Wachikowa Sam City. Tony pianist. Ifre Mwama Gedongo. Koge investor. Koge skona. Sio kaine kinyane mutongoria wa bururi. Nyina njoro tiga kuona tare kurota. Rondo nindo atumiri gotokwa tuothe. Ndoirango ya garutha thingone ciari. Ekwale mirere wona wira ndikwenda. Oya service yaku. Nyina njoro. Kirori gyaku nendigo twarithia ringi. Oya service yaku. Nyina njoro. Kirori gyaku nendigo twarithia ringi. Wokera. Yatago Jinar Moreidi. A.K.A. Sangorura. Manduka nilie mawira ngali na nyumba. Bendaga kuona ngeria na ndwari kare yakwa. Ukenaga muno ithira turaria nawe. Oya service yaku. Nyina wa njoro. Kirori gyaku nendigo twarithia ringi. Oya service yaku. Nyina wa njoro. Kirori gyaku nendigo twarithia ringi. Skiza guitar. Doya kala muga kali mijakarige. Bandekera marua maya ne marakara. Ndondinge kenda kuono kiumana njirae. Kana ngoro yaku ikwire uri wakarige. Ndondinge kenda kuono kiumana njirae. Kana ngoro yaku ikwire uri wakarige mama. Hiyo nayo ni gani ni nani hiyo? Bwana oh. Kumalire wamberirie mihango ngirie. Norio ndamenyire wendo ni watingiara. Okumere ndakwaririe okenda kumeria na murugarugo muingi ta wakiumeri. Okumere ndakwaririe okenda kumeria na murugarugo muingi ta wakiumeri mama. Aterere Ngai mwathani. Ngakora ndurwo. Werwo theke hanini. Sugone mukwe. Wikenge thira nake tatane muku. Oragira ndonyothe mari guthira mari kia guthiro nawe okoigore muku. Oragira ndonyothe mari guthira mari kia guthiro nawe okoigore muku mama. Chomora. Yatago Jinar Moreidi. Akuona sana Alex K. Egedo. Magina kuona sana Karaoke Dubai. Wajira gane koinoka. Sugone mukwe. Gai. Wikenge thira nake tatane muku. Oragira ndonyothe mari guthira mari kia guthiro nawe okoigore muku. Aterere. Oragira ndonyothe mari guthira mari kia guthiro nawe okoigore muku mama. Ameua kila mtu ati anaenda mazishi na ni uongo. Maadhirani yake uraga. Sangorura. Watu wa dheka. Original Motogi na kuona sana Engineer John Mwaneki Magi Kabagi. Na kuona sana Kadusko. Niye ndĩrakũra ndurwo. Igwe Ngai. Mbosa nĩ ũgwati mai ĩtigaga nĩ arĩa one mũkamĩkora manda mwanagira rũru. Nenda kũhoya ũreke wendo
itokore toka na ndemanie ni theta muri wangu kumaga githaka ke uria ugathie kembogo kinyo tigirire ni wakinya mbogo andu kumaga githaka ke uria ugathie kembogo kinyo tigirire ni wakinya mbogo andu Niketa unakuona sana Francis Joroge Magi Kabagi Joy toka na njekanie tamo ikitaiketie kumagethonguri kiria gitago kia oira anjo agirira igiteine oina nyororo athia gicoka ngamuririra takanda kumaga githaka kiuria ogathie kimbogo kinyo tigirire ni watinia mbogo andu kumaga githaka kiuria ogathie kimbogo kinyo tigirire ni watinia mbogo andu sha osane ogwati magai ya Jinar Moreidi Iwendo ni ogwati otomaga mugia kige nongenda mundu mando mona sokera rege baba Iwendo ni ogwati otomaga mugia kige nongenda mundu mando mona gira maitia nyonaga na muraika namutaga ciugo ciothe irĩrĩ cia kũmũkenia umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo kinyo tigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo kinyo tigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ eka kũigua atĩa kama hupendi Mugithi uko na kasoro kama sio Mugithi nini siku rigolenge ngolirikanie ndalie iye kosito rigolenge ngolirikanie ndalie iye kosito nekolera nienderarera akaite kale ngolondali onakaita konongeta ndalie ende tioro onataita konongeta ndalie ende tioro washuka jero na kuona sana kama Utriza Jones kama unakuona sana Kago Virginia Jeff Keshimo engineer John Moniki Ismail how are you doing Magi Kabagi Jones Wanjiko Joy so so manego tokutoiria ndalie natitwaneki tomagego tokutoiria ndalie natitwaneki nekorira nienderarira gaitweka ria ngoro ndari ona taita konongeta ndalie ende tioro ona taita konongeta ndalie ende tioro ekoria wekaga rĩrĩa araka ũhiki waku ũrĩa ũkũndigĩire nĩtwendanire ekoria wekaga rĩrĩa arakara ũhiki waku ũrĩa ũkũndigĩire nĩtwendanire ende mũthekirie na kĩathekia ngoro ciendana twaĩmbanĩria ĩtwamũmunyana ende mũthekirie na kĩathekia ngoro ciendana twaĩmbanĩria twamũmunyana ĩgacambia one ona ngĩthiĩ ngĩaragĩria nĩkĩo ngondathũkirio niĩ nĩ mwenda wakwa mũngĩ kwaonenyere mũirĩtu mũraihu mũrũngarũ taitimu wĩna ndonyi makai nĩ kũmboega nĩ ngai atarĩ na ihenya arĩkio taratheka tuone ndonyi we Steve tatuona ndonyi ĩno Sinani arĩ ndonyi tũkĩonana na kenge twarĩte ingĩndonyere yuga nyinega kwa mũmbiko igua ngĩina gĩkaya Sumairo
ndamurora akinyunira ritha kona guonge-inĩ kandoyo athecona kayo kĩgwathĩmuta mũramba kĩmathĩre. Mamia. Leta. David Chige venye nakuona sana Nyambuke Nyanjue. Nakuona tena sana. Ambira wakinya na Ivasa rĩrĩa kĩgoci na mũthuri ũrĩa wa mũthegi wĩtagwo Ngindi nĩmwanjĩkire wega mũno nĩkũhe kĩama nĩkĩo njaragia ndeto ici njoe ndĩkinyĩire kĩrĩmatũra ndũngĩra kĩmenyemenye mũrigo ũcio nĩ wakũra ndangiuga tũtiamwĩrĩte. Maitũ witũ nĩ wanjiarire mwarĩ wa mbũa ũkĩnyongithia wega biũ ngĩgĩa mũgambo Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ na mũtumia wakwa nĩ kũnjiarĩra twana na kũnduga wega ngĩthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ ngatho icio nĩcio kuma ngoro yakwa gĩtina. Asante Dr. Kamau Agara naiti na kuona sana Charles Manji Jegawanyi na wamo kuwa na kuona sana Alex Wanta Mipishori Gasheroa A+, Paul Wajeni Theia na kuona sana Theia Joseph Wokerai Mheshimiwa Bondi Amodidi Mweria wanyaga thuwa sothi gathiro-inĩ wanyitire guoko ndikamwana ito-inĩ atia akĩembesa na gwa gũkoma nginya ngĩina akĩnyonania na ngatia njunia na wamacaria acio nĩo mandirire ngĩanjia ũini wakwa ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Asante Mweria wanyaga thuwa sothi gathiro-inĩ wanyitire guoko ndikamwana ito-inĩ atia akĩembesa na gwa gũkoma nginya ngĩina akĩnyonania na ngatia njunia na wamacaria acio nĩo mandirire ngĩina congorura ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Songorura Raunero mundu wetagwa Jinal Songorura nyina watwana nĩkĩ gĩkĩ ũrenda kũnyonia ihu nĩrĩa ona ndĩrĩgĩte gũkũhutia nĩkĩ gĩatũma ũnjĩke kĩimbirania magakakana taine kana congorura. Aterere goja Aterere Taina rũmbũ taina wega njigwe ciugo icio wega rorete kamera ĩrĩa nyina watwana nĩkĩ gĩkĩ ũrenda kũnyonia ihu nĩrĩa ona ndĩrĩgĩte gũkũhutia cokera rĩngĩ rũmbũ rũu nyina watwana nĩkĩ gĩkĩ ũrenda kũnyonia ihu nĩrĩa ona ndĩrĩgĩte gũkũhutia nĩkĩ gĩatũma ũnjĩke kĩimbirania magakakana taine kana congorura. Rogoterera nguo ici ciaku na ume ũthiĩ ũkũgwa kwa ndoiga ndikũrera congorura. Rogoterera nguo ici ciaku na ume ũthiĩ ũkũgwa kwa ndoiga ndikũrera congorura. Aterere nĩrĩa ũna ndiĩrĩga ona niĩ ndiĩrĩga ũyũ mũthako ndingĩrigwo nĩ kũũthaka mathakana nĩ njiarithia wa mũhĩcore ũyũ mũthako ndingĩrigwo nĩ kũũthaka ona niĩ njĩtĩkĩria nganyĩrie rangi kwene tũkĩiganane ndigũtigwo na eno mũthakana nĩ njiarithia wa mũhĩcore rogoterera nguo ici ciaku na ume ũthiĩ ũkũgwa kwa ndoiga ndikũrera congorura. Rogoterera nguo ici ciaku na ume ũthiĩ ũkũgwa kwa ndoiga ndikũrera congorura. Songorura tena sana mũgwanja tigarĩte rĩngĩ 13 gũkũ nĩ kwa Inoro TV Inoro FM kuna mwena wa Shohi Waida Fendi. We are coming in a few. Roberto Inés Amisto. Yo Nikita. Yeah.
ate nĩ arũme a bata na inyuĩ atumia nĩ mũmakagia agathia ta ici mwĩranaga atia niĩ ndirĩ rĩu kainĩra biũ itanonana na macaria ndarĩ nongĩ twenda-inĩ kũigana agĩkĩrwo nĩ Samisto Andige na gĩkombithio ngari cia wĩra oro nĩ rĩrĩa rĩarĩ rĩa tene sarĩ njoikio mwa twagaragio Samisto nakĩo matharara na gwatio kĩbiriti tũmũte na ndogo yako angĩrũria tũngĩhaya hau mũthenya mũgima kahana gũkorwo na ndogo ndũrũ itanonana na macaria ndarĩ nongĩ twenda-inĩ kũigana agĩkĩrwo nĩ Samisto Andige na gĩkombithio ngari cia wĩra arĩ njũĩtaga mũbiacara Samisto nake nĩ mũici wa ngari nokĩona makĩnyuithia mondika no wĩciria atĩ nĩ arũme a bata na inyuĩ atumia nĩ mũmakagia gathia ta ici mwĩranaga atia Igai Chomona kwa Inoro TV Inoro FM Gana shamo Inoro Munyendi nengoendete Wokere Endo kuwaimire thakame Nakuikirie wagerongero Nimukoria wa mbere murogi Nimukoria wa mbere murogi Kimako Arogi no matoire Koria Enda koino kia maitho njugĩire mbu akiugaga wĩ mũkũrũ kwĩ wendo Enda koino kia maitho njugĩire mbu akiugaga wĩ mũkũrũ kwĩ wendo Magerio marĩa mwendwa wonete nĩ maingĩ gũkĩra mayubu na kũinũkia maitho njugĩire mbu akiugaga wĩ mũkũrũ kwĩ wendo akiugaga wĩ mũkũrũ kwĩ wendo Shamara Ekawega ũnjiarĩre maitũ ona ngoro nĩagwĩtire njangiri Yoro mũciari ndarumago no maitũ ona ngĩkũruma atia no maitũ ona ngĩkũruma atia Wokere thaa thita na ndagĩka 52 gũkũ nĩ kwa Inoro TV wanatũthikĩrĩria gwaku mũciĩ-inĩ Inoro FM Mwena wa Inoro FM tukajitĩrwo nĩ Shohi Waida Febi na Shears Dota na kuona tena sana Hey! Hey! Ay! Kwenda mũtĩre no gũtuĩka kwa Ngai inyuĩ na maitũ nĩ mũranyenda maitũ gwaraendete na thimũ ndiranyita nawe oraria gĩthũngũ na cieng'i ndiranyita ikiai kura nguoya ũrĩa gũcinda ikiai kura nguoya ũrĩa gũcinda ikiai kura ũrĩa gũcinda ũrĩa wĩna mbeca nyingĩ nĩwe gũtuĩka wakwa tũngĩcemania nawe na mami wanyu njũcĩkaga nĩ kũrigo ngũgĩthia twageithania nawe mũrĩithi ngaigua ndakĩga twageithania na mami wanyu ngai cia ngĩnji ikiai kura ngũ
gũcinda. Tũngĩcemania nawe na mami wanyu tuzĩkaga nĩ kũrigwo ngũgeithia twageithania nawe mũrĩithi ngaigua ndakĩga twageithania na mami wanyu ngai cia ngĩnji ikiai kura nguoya ũrĩa gũcinda ikiai kura nguoya ũrĩa gũcinda nĩndeithia ndirikanage aciari ndeithũkũma nĩmaikagia kĩndũ nĩo manderire reke meteage na niĩ mwana wao nĩmaheage gĩtĩo nyongerero matukũ. Rĩrĩ nĩ ihoya alilililili tuge ngemi ũnjigwe tuge mbunge gũkaĩra ndũkanareke ngai nino nĩ njoi na wiki. Oya rĩngĩ ũndũ nĩ cigũkũnina ũtigĩtie handĩ Sakorura mami onawe oyagĩra hĩndĩ ĩrĩa ndĩ Nairobi wĩre ngai angitĩre tondũ kũrĩ mĩtino ndathũkũma ciringi ngahota gũikia karimũ tondũ ahikia Nairobi nĩguo mathakarire. Rĩrĩ nĩ ihoya alilililili tuge ngemi ũnjigwe tuge mbunge gũkaĩra ndũkanareke ngai nino nĩ njoi. Ngũigua atĩa nĩyo ĩgũkũra nĩ mũrimũ ngai ndũkanareke ngũre. Hĩndĩ ya mbere ndakuona mwendo ndakenire mũno nao kĩnyonia na ciĩko nĩ ũnyenda ĩgithĩ wakĩrĩti ũgekĩra rũa rwa mbũri ngai nĩ mwega nĩ ahingũrire maitho ithe kũna mwendo nĩ oĩ nĩ ndawa ndehagĩro hĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta macu na iembe. Mwashuna hĩndĩ ũkũnyua mũcuba mũgĩthekaga na arũme nacio ciana irĩgwa njoe no maithori ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri mathiũrĩagĩrwo thĩno nawe terere ithe kũna mwendo nĩ oĩ nĩ ndawa ndehagĩro hĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta macu na iembe. One by four. Ekae mwendo goita maithori nĩkĩrĩre nyoneirwo wĩra na nĩ ũĩ ũrĩa twanarĩa thĩna mbĩmbi na ciana citũ thĩna waku wĩna wakwa na ciana mwendo areke ngathũkũmeni Abija ikondo konene yoko Afrika. Dakika kidogo by far Sabisto nĩaraigua ũrĩa ngita thakagwo atu akuja glasses ndiendaga thayũ mwana ũcio nĩaraigua ngita ĩyo. Nĩmamũgĩtindaga rũaro ndaitũ na mwĩtemengeri na kendora gĩkĩwa gĩkeno gĩaku gĩatuĩka maithori na ma mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia yewe mũhiki ti mandathi ũtotie nĩũkũhũrwo mũthuri nĩoinũke.
marumaga ikene ona ndore thoni na tiwa njoru na ninge cia ura thoni muhiki wene ti mandathi utotie gutotia muhiki wene ti mandathi utotie gutotia Johnson Wajiko ati ai hiyo gita ni show off. Oi gai. Munyaka nora madena makyo. Ni wasemania na ria matendanga ithero. Omukanyare okuigana ningatia junior. Muhiki wene ti mandathi utotie gutotia. Muhiki wene ti mandathi utotie gutotia. Grace Wangoi ni aje nimekuona mami sasa Grace Wangoi kako Virginia Cosby Kaduri okay Cyprian Moraidi ai di show off ai di show off arani esto es visto pero van a show off Ujiraga uria unyendete wendo wathaka Ani ngumbulite uyu wendo waku ti wendo ni vako Ani ngumbulite uyu wendo waku ti wendo ni vako Rĩrĩa itarĩ kĩndũ ndũrĩ matananie no rĩrĩa ndĩ nacio wendo moto moto ukamumunyanie ukamumunyania rekia nyambura njokie na ndokamũgũthere na wĩcũranie wĩũrie nĩkĩ ũngĩmũria na ndũĩ kĩrĩa niĩ ndĩmwendeire kana kĩrĩa ngwendeire na ngoro yakwa ndũngĩkĩmĩthoma uge nĩwe nabemwe rekia nyambura njokie na ndokamũgũthere rekia nyambura njokie na ndokamũgũthere kayo takiugaga kwa irie kayo takĩrĩ ngundi baĩ ũkĩnjĩra ndigona wega tene mũrathiĩ gwĩko iki kana nĩ thoni wakĩiguire nĩũndũ wa irĩko citũ nawe twarĩkanĩire tũrĩ nawe mũgumo-inĩ na ti kĩrabu twarĩkanĩire tũrĩ nawe tũkiuga tũtigatigana ũkĩruta mbete ũkĩnjĩkĩra ĩtuĩke caini ya endo thutha ũkĩnjĩka gĩconoko nĩkũnjĩkĩra mapinduzi kũngarũrĩra thirikari mũthenya riũa rĩkĩratha kũngarũrĩra thirikari mũthenya riũa ndũgũtũirĩra gathoreki rĩu ona rĩmwe rũgathoreki niĩ ndĩ wa PCA tũinĩrĩria gathoreki sie niĩ ndĩ wa gathoreki na rĩmwe mũthĩ tũtingĩinĩka thauti ĩmwe kata PCA ndũkĩmainĩre kamwe mainĩra PCA kamwe anona PCA ĩga tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Mark George o gĩbungo kĩmwe tu rũndĩ kanitha ya Karangũrũ hutia rĩa kerĩ niĩ nawe no wa PCA hutia rĩa kerĩ nĩ rwa Karangũ kanitha ya Karangũ ĩtagwo atĩa ĩgetagwo atĩa ĩtagĩrĩa ĩni rwa PCA nĩ kwĩna rũĩ rwa thakame rũngĩtũinaga atĩrĩrĩ Jesũ mũtharaba waku rĩu nĩndeigĩrĩra igĩre mwathani wakwa ona ingĩmamũtiga nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kanenarata ũrũmagĩrĩre mũthaki kũrĩa wandirwo nĩ mwathani menyaga wega
kũruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkenu ũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtari ikanage thĩinĩ wakwa eni Mbona kama no makiria rwake ni nginya director wako mwena uri ungi manakiria mundu witwa Mark George wina andu eri kuongeithia mitambo-ini kwenda mundu witagwo Wainaina mwena wa Kagemi nasema ujamaa wako juu sana na mundu witagwo Doris wa Boy wa Mushiri onake ario ndani mundu witagwo Patrick ndakuona ona DJ Nat we haria mwena wa Anchor Address ndakuona na Kareithi auga tugeithia andu othe a boda mwena wa Kasarani haria hakuhi na car wash na mundu witagwo Shu ndakuona nawe ngeithiria wa Gary na mundu witagwo Peter manager wa haria car wash ngeithiria Nancy asante sana thank you monoyo mundu witwa Jina Ruma na Timo uka na ndirakuonera ukwenda guthakira rwimbo ruriku Nyina waturera iraturera ni rwau wakarikia utara muthakire agora microphone ameuma nje uthakire kibugo kimwe Digo inama. Kumana mena togi ne de body de mama de jina wa turera ora dutake eni karaoke de mama ko de jina wa turera ora de dake hina oda kena gotide Todio Ozio takwate. Uma bakabu. Uma bakabu artist Hajina. Uma bakabu. Guisera que no more dio reina. Naga guira que igual. Ya que ni guinere. Ado ukinya akara to ruru indraj. Agidania ni wakinya jaba. Idania. Morega aina ria inoro. Morega Kama nditwa njitagwo Felix Kihio wa Njoroge muciĩ nĩ Gĩkũyũ na nĩ ngwenda kũgeithia mami mena baba harĩa Gĩkũyũ jeshi yothe yakwa ya Thĩka Anjĩ Mũthĩga Martini othe mogeithĩka. Thank you so much. Bwana mũndũ ũngĩ ũkũrehete hau nĩ thayũ nyũmba ya mũmbi nĩ njĩtagwo Gatio Junior geithie mam kũrĩa Jeffy na sister ciakwa ciothe na bro na my wife na coke geithie mabesti makwa mothe. Thank you. Patia mtu wa keyboard. Sawa tu. Eroregi ainoro ndamugeithia muno maritwa njitwa Sega wa keyboard eni ni ngwenda kugeithia mami Ekeno na Jesse yothe ya Karungangi na team Markis eni na director. Asante sana. Jina ni kugeithania Digiaga no digo ngo ino kako Kiona riu no wega ndemakethi yes nyambie na kuria gwitu Kirinyaga nyumba itu yothe ni nene me hau ni nje matikomete anjirorere njoke geithie muthuri witagwo Zero na muthuri ungi utuhete wira handu hetagwo Markis tagwo Thuo na ratakwo the na mashabiki akothe. Yes. Thank you so much. Kura mwana wa TikTok ni Jinar. Ciothe kila handu. Jinar Murithi. Handu hothe nginya GNAR. Jinar Murithi. Yes. Thank you so much. Ndio kwa Inoro TV. Tokera muno makeria. Na by the way kuma na timu igutunyitirire. Mwena wa graphics tuma na mundu witagwo Nelson Kamau. Mwire thank you. Thank you very important. Kamau. Mwena wa camera tuma na Brian. Tuma na Sir Steve.
natuma na mundu ogwitwo ni zikarite mundu ogwitwo Brian and Sir Steve, thank you so much. Mwena wa sound tumana mundu tego Francis kama kawaida, thank you so much Nyenze. Mwena wa kuria gwitagwo cooperation studio operator, yes, tumana Sale. Yes. Thank you muno makiria. Hena kairi tugagutunyitagira mwena wa social media na noko gagutunyitirire mundu witagwo agutithagiriria producer etagwo Nelly. Yes. Regina na Regina yake nene nyimbo icio muno cia PCA. Ni cia mukenie muno. Ndaigua Regina kina gospel. Kuma ria ndokire guku Inoro. Ndi muthenya kwa mbere kuigua kina ararikira nginya kaba tago Regina na producer witu wa nguvu tena sana etagwo Alice. Yes. Toke na mno Jinar. Na niyo nyihete muno. Eni. Nagakena. Asante sana. Mudogo wetu Mark George. Eni. Rĩu rũciũ rĩ tũtigagĩcemania rũcinĩ kuma thaa 4 tuna Njũgũna wa Irima. Yes. Tabarĩra ya Mwengariko live. Naguo Sunday. Yes. Pale Icon Gardens. Mũgithi mũnene mũno tũgakorwo kuo. Twina kĩhiki wa Karĩndĩ na Jonato na niĩ DJ Mark George. Aini Dr. Eddie Gathenge na Honorable Gathe wa Njeri. Kĩgoco Garoya Junior. Ni haria Icon Gardens muthenya wa Saturday no. Yes, that is very true. Inoro TV makoharireirie mugithi wa kukata na shoka haria Icon Gardens. Ni ugekinyie ho tondu ni ugakorana na mundu witagwo Gikonyore kana Jonato, ni ugakorana na wa Karĩndĩ wa Deithi, ni ugakorana na Gathe wa Njeri, ni ugakorana na mundu witagwo Dr. Eddie Gathenge na Garoya Junior. No rikane kuingira mwagocio wothe no ciringi 500 wikinyie muthenya wa Sunday Icon Garden semania na mugithi munene makiria wa kindu gitagwo Inoro TV na DJ Mark George onake no agoka nigetha akora gitutukaniria mutukanio wa nyimbo mwaki ona mundu witagwo Regina director onake ni agakinya mucio ucio wa Icon muthenya wa Sunday rikana Gikonyore agakorwo anyitiriire microphone uguo kamwira warm lambas na wa Karĩndĩ nake kĩhiki akauga oh yeah gitagwo Joy wa Macharia. Till next Monday, have a good Easter. I love you so much. DJ Mark George in the mix. Suzy, terganyandere, goikorere kore no menyene kwetete. Ari, exceto toranie, bende yakena. Waigua guo mugithi wa kura ituoyaga tukonana tuithuothe ni special mugithi wa Inoro TV Easter Sunday kiumia giukite mweri 20 kuria Icon Gardens Kenyatta Road. Mugithi ukambiriria thaa 4 cia utuko mpaka chena kuingira mwagoyo no 500 peke yake. Kama timu moro wa Girokombo. Mheshimiwa Gathe wa Njeri, Dr. Eddie Gathenge. Matuinene wito ivole no ginya tukathie. Kĩgoco na kione mwaki igitongoretio the King of Kĩgoco Garoya Junior. Ni Easter Sunday mweri 20 Icon Garden special mugithi na ukamemerekio live thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na Viusasa. Semania nanie kehiki wa Karĩndĩ wa Deithi na ni ngakorwo ngigutukaniria nyimbo mwaki njitagwo DJ Mark George Msafiri na ni mwingine wewe na MC Jonato Gikonyore maguterebe nginya gukie usikose. Litwa ni Daktari George Washiuri na ndihaha ngikurehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kuria Kimuka Ngongu na kuria Gicwaini Vipingo Prime Optiden. Twi haha ni undu waku.
Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya *812*790# na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV. Where are the
ciugo ici ciarĩrĩo nĩ mũrũ wa Ngai. Ciugo ici, ciugo ici nĩcio ciarĩrĩo maũndũ ma bata. Akĩhutia na kĩmera merire, angĩ marĩ bize magĩtarabia, mathogoranaga maitho-inĩ make, matiaiguaga thoni. Kĩmera mena harokona, nĩamu matiraciarania na muoyo, mateng'eranĩtie gwĩtũrĩtwo itonga, itonga, itonga. Ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ me bata. Akĩmarĩria wendo wega, okire mateithũre. Ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ me bata. Akĩmarĩria wendo wega, okire mateithũre. Gatagatĩ-inĩ ka andũ acio, Jesũ nĩaugire nĩ kaba arĩa maragerera kũnyũrũrio nĩ ũndũ wa Mũrũ wa Mũndũ. Kwendekĩtwo magakena, macanjamũkage mbere yake, menyitĩrie ũhotani atũũria a bara. Ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ me bata. Akĩmarĩria wendo wega, okire mateithũre. Ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ me bata. Akĩmarĩria wendo wega, okire mateithũre. Ciugo ici ciarĩrĩo nĩ Mũrũ wa Ngai, nĩma nĩcio. Uma wa ciugo ici nĩ atĩ mũndũ atũtua ũrĩa arenda gwĩka nacio, tondũ mwaki na muoyo itikananyitana. Nĩgũkagĩa na ciira, ihĩtia mũire gĩtũihĩtia, gũtikagĩa mathaa o ma kwĩyarĩrĩria. Ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ me bata. Akĩmarĩria wendo wega, okire mateithũre. Ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ me bata. Akĩmarĩria wendo wega, okire mateithũre. Saigwaga kabu-inĩ nĩ nyina, ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki, o rĩrĩa arĩraga maĩ-inĩ, wendo wa Ngai no amwethaga. Wendo mũndũ wa kũmwagithagia, kũmwendia kĩrehe mami wao, ũcio igwĩrĩire kwa Jethoro, ũrĩa kĩhinga kĩahĩrĩire. Ona nithoka kuga nĩ wega, tondũ kumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ kumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Maũndũ mothe nĩmekĩkaga wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai, akuoneke mũtino ũrĩa Ngai, kaba kaĩ ndũraga ndĩ nyiki. Musona mũndũ wa wakĩũrwo, akiũraga na atĩ nĩguerĩrie, wamenyeka akiũrĩra Midiani, gĩkuo kĩhinga kĩahĩrĩire.
Jakubu akiria indo ciothe njaboku, akiria tumia kena indo ciothe, iwe nikimuraika kimukora, akigia no tukumugima, ukiria inya kimucenjia ritwa, kiiga giake kiairire hau, kuma hindi yo gitwa Isiraeli wega, ijoka kuga ni wega, tumanite kuraihu, wendo witu tunabia, wabiri kiiga kiaya, wadani duka kuga ni wega, tumanite kuraihu, wendo witu tunabia, wabiri kiiga kiaya, alilega tumoju twajethuru, akiona kiiga kia biakuya, akuhiria mugabo kiumao, tutaiga tuhanira theru, atua kwendanira una Ngai, na magerio moka niamenyaga, wendo witu ndunambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya, nĩndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya, mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya, mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya, mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Nimenyete ukihinga murango no kihingura uhinguraga ni wendo ikagishokia ngatho ni murango wahingurire murango niejetereire na murango wahingire ikagishokia ngatho ni murango wahingurire murango niejetereire na murango Shokia ngatho ni kunyomereria ati mothe mekikaga nyone wega iria itengu na wega ucio ndakwihoka tondu wendu hana mundu uhenanie iria itengu na wega ucio ndakwihoka tondu wendu hana mundu Shokia ngatho ni kugureria idi omo gwati meha na nitie nawe ukihinga mirango yatho cia muoyo
Shai mwadhani ne monene waika oyai inada shamegeto mogo sheri twareke go shai mwadhani owe wiki moto igwerida oyai inada shamegeto mogo sheri twareke o akorone mwega uganego ekaga wega neguo ne atora dimete neguo akorowe mwega uga neguo ekaga wega neguo ne atora dimete neguo. Okay, when he see Jehovah federa yakwa nisie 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 when the weshama Jehovah niwe uriha Shamae, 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 Shamae. Tiwa mode weta gogai monene waita oh utire nagoti kagea ka Yohana tawe morodi wa Juda gai monene wekagama odo makoya gania Israeli o que maru toko boine misirio que mahonokia ola gai warame moyo di querer yawe koro roho agego ka era nyoto
kwariria o ucio muthinekanie o ucio thecetwo ngoro ni miario miuru ya andu wire hinya wa gutoria ni uria umaga na theinie tiga gweterera opinioni aratakana ndwanyu totoragio ni kweyomia o amwe na thacia ngai ino thinde kwenda mundu wa gutua ngoro na ihenya totoragio ni kweyomia ona ninde kwehinya ino thinde kwenda mundu wa gutua ngoro na ihenya korwo Jesu ndeumirie amenya kuria ciaritwo ni Maria na Juthufu na Maria ciaria kawaida era nduwe ni ndungata magathe koro gutheka makeranaga kagithĩti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ tokoragio nĩ kweyomia o amwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tokoragio nĩ kweyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya
iraga na Ngai amwoire oguo na kimutwa muonokia wa ciana cia Isiraeli eturu ndari muthomu Jesu akimwitara oguo riu rekodi-ini ciothe ici ni njamba cia Ngai totorario ni kweonia no amwe na tha cia Ngai ino thindi kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya totorario ni kweonia ona ningi kwehinya ino thindi kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya Oyo ni muthenya mweru muthenya munene gutire mundu wanawona otiga we Ngai wiki nikio ndauneana moko-ini maku Ngai ori witano imagara ihoya udathimire ndarathira muthenya uyu njuge ni mũrathime mĩhang'o yakwa yothe Soka, nidemora gime, odaveri viamo venyoyo, doyane mora gime. Diwe tekera kweroga, na siugo siakanwa gakwa, todorore mbenderore, inyawa moyo nageku, wera vira maondo mega, dugende mora vime, yumagara nange soka. Jugende mora vime Naragere mora yoyo Jugende mora vime Mihangwa yakwa yote Noere gashira Yumagara nage soka Yede mora vime Daveri vya mora yoyo Nagane mora vime Makinyama magoro makwa odongorie kuria kuri irathimo ciakwa na momeciria makwa vava omerekerie na kuria kuri irathimo ciakwa ndende mũrathime jugeni mũrathime mĩhang'o yakwa yothe norere gacira Yumagana kisoka, nidemora gime, naveri viamo venyoyo, bagane mora gime. Shirito, autwene na kyoto. Shirito, na todo. Tumwihokete tutigihotwo na twamweterera ndagitushonora aturuhagirira baronarire turitoro agatuiga haraya na ndayambirira tumwihokete tutigihotwo na twamweterera ndagitushonora aturuhagirira baronarire turitoro agatuiga haraya na ndayambirira Shiravito autire na kihoto tugerekereirio tutigiri amoyo wagatuito
twĩhagia mawaganu maitũ maiyũrĩte thithi thakame yake yatukana na tĩri ũkĩanĩrĩra nĩkuoya nagwo rĩngĩ kuona no tũtũire muoyo na no twĩhagia mawaganu maitũ maiyũrĩte thithi thakame yake yatukana na tĩri ũkĩanĩrĩra nĩkuoya nagwo rĩngĩ cira witũ aũtuire na kĩhoto tũkĩarekereirio tũtigĩrĩra muoyo waganu witũ watwerekeire cira-inĩ mũtweri ũgĩũka ũgĩtuthana cira witũ aũtuire na kĩhoto tũkĩarekereirio tũtigĩrĩra muoyo waganu witũ watwerekeire cira-inĩ mũtweri ũgĩũka ũgĩtuthana Kenene mugohore tumashegera akero wethiere na thayo vire wakune morihe modo watwerirwo kunyogwo ni undu wathire kuigiha akabata na roro na gaikoro kaitherero irathero na ithwiro hatari mundu ngimuria kiuria Tiwe mwadhani watumire goro ya kwege mweru Uerutire negwa okwere Ketorire na tayo Hare hadike tuode thire Okiadeka ni more Ide tiwe kai Ide tiwe jeso Ide tiwe roho Ide tinywa tato Mwarutire wero na minyoro ndikoma omo kakadirikania mushara wa mehi negekuo na nyega kenyi tuonekia hana kigire kokinene gakyo ya kago dugakoa gatwarira muthejeri dute igokona retino oire tweke oro yo yamari yamakoa Tiwe mwadhani watumire goro ya kwege mwengo Uerutire negwo okwere Etorire na tayo Hare hadike tuode thire Okiadeka ne mori Ide tiwe gai Ide tiwe jesu Ide tiwe roho Ide tinywa kato Marutire wera Wakirio kitohora mashegera Maya doeto nikoma Hale hadeke tuote vire Okiadeka ni murehe Hale hadeke tuote mweya Okiadeka ni mufigu Hale hadeke tuote wagokua Okiadeka ni turire Leo no nyabate ruguro Najikoro keiterero Iradero na ituiro Atare moto kichuria kyo Yine tiwe mwadhani watumire Goro ya
ino tuturaga e maundu maingi endere oratheka ni kuri urarira endere orabata kuri oraikoroka no Ngai ni mwega ni acenjagia kimera keune kemera na no giguthira wabererie kingi kiurite nduhio keune kemera na no giguthira wabererie kingi kiurite nduhio wihindi mwesara athekagĩrĩrwo nĩ ũndũ wa gũtũũra atarĩ na mwana kĩmera gĩathira nĩgũkire kĩngĩ makĩmũkora nduka-inĩ akĩgũra pampa kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ ciara rĩrĩa guora ciarĩte ũkariganĩrwo imera nĩ nyingĩ kĩa maembe gĩoka makaiyũra thoko kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte nduhio kĩu nĩ kĩmera hindi Jefitha aingatirwo kwao nĩ famĩlĩ yao nĩ kũmũnyarara ũgĩkinya hĩndĩ ũkĩmũkĩrĩra nginya makĩgĩra Jefitha mateithie kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ
na Ngai akaremea aramano na gutherio kagwata guthamaka guthiriria ikurorete gukia ino nduma yupurithio ni utheri kiria twatereire Misiri Ngai atũrie tondu gutire yuraga na ndikie ciugo ici ciaririo ni mutumia ũmwe wathinikite nginya gĩakemena ciana ciake ciarĩra ũtukũ nĩ kũrarĩra niwe wacithuthĩraga na ciugo ici gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrie tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkie ciarutithagio wĩra mũritũ wana wa gĩkuũ nĩguo iheo irio gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrie tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkie mũthenya ũmwe nĩonire kĩbarũa akĩrĩhwo na kamũtu ka ngano na tondũ ndarĩ rũgĩ wa gĩciria oe mĩiba wega matũ mũthĩni ndarĩ mwene Hodi wendaga mũndeithie na rũgĩo rwa cabaci na ndũngĩconoka ũronire mbere cia kũgũra mũtu handũ wambe ũgũre rũgĩo handũ ndĩrarĩ kũrĩmia ndĩrarĩhwo na kamũtu ka ngano ũrarakũmwĩra mbia kũgũre rũgĩo na ndũngĩconoka ndũthire mũtu ũcio kũnenge 50 ũkagũre mbembe cia gũthandũra na nicio menyerete kũrugĩra ciana kũu ona ko waheo rũgĩo rĩ nĩũmenyaga cabaci ũrĩa irugagwo no wonirio nĩ hakiri cia thĩni ndiũ kũrĩa ikoragwo tauma haraka mũno kana ngũrĩkithia ngui haingũre kagui kau we arĩo thengiũ Ngai akũrathime twana twakwa gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrie tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkie ndũkananyarare mũndũ nĩ thĩna tondũ rũciũ no tuĩke ũteithio waku ihinda nĩrĩakinyire Ngai akĩmũrathima rũng'ũrĩ-inĩ Ngai akĩmeria neti gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri